Tutamalizia wapi? Ni gĩcagi-inĩ gĩa Ciceco, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Ikolomani kaunti-inĩ ya Kakamega, kũrĩa kĩeha gĩkirĩte ki thutha wa Jane Mbezi kũnyitanĩra na ariũ ake atatũ harĩ kũhithũkĩra mũiruwe na maramũraga. Aikari nĩ matarĩirie kĩrĩa marekwo gũkorwo kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩkĩ. Kawaida ya vitina ya wanawake, unajua sisi wanaume hatuingilii, lakini wenyewe wanachukua kama maneno ya maana sana. Sasa hiyo mimi siwezi kusema kitu, lakini hiyo ndio kianzo cha hiyo maneno. Kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Wilkis Tanyayo nĩaugĩte kwĩrwo acio magakinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ rĩrĩa ũthuthuria baranginyo wambĩkĩtwo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩu gũtabanio. Nyayo nĩorĩtie mũingĩ gwetha njĩra njagĩrĩru cia gũtuithania ngucanio handũ-inĩ ha kũragana. Mizozo ya kinyumbani ikuwe inasuluhishwa na wazee na hata ma assistant chief na chiefs wa area, hata waletane tu hadi polisi na tunaweza kuwasikiliza na kuamua hizi conflicts bila kusababisha kupoteza kwa maisha ya wenzetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.